Ngakwĩithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga na Mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra itũ ya Rwĩga rwa Mana. Wiki ĩno tũrarora topic njerũ. Topic itũ kiumia gĩkĩ nĩ wathani wa Mwathani witũ Jesũ Kristũ. Tũreharĩrĩria nĩ ũndũ wa Easter holiday, kahinda karĩa tũririkanaga rĩrĩa Jesũ ambirwo na akĩriũka, na nĩkĩo gatwambĩrĩrie kũrora ũrĩa Ngai atuĩte Jesũ to mũhonokia no nĩ amũtuĩte mwathani. Tũrarora wathani wa Jesũ Kristũ. Ĩyo nĩyo topic itũ, na ndĩna mwĩhoko Ngai nĩ egũthiĩ na mbere agĩtwakaga, agĩtũmagĩrĩria na agĩtũheaga hinya tũgĩthiĩ na mbere kwĩruta ũrĩa Ngai athanaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ciake. Amen. Na ira nĩ tũronire atĩ wathani wothe ũkoragwo kuo, kĩhumo kĩaguo ũkoragwo ũrĩ Ngai. Ngai agĩathaga andũ nĩ tondũ wa kĩ? Ngai athanaga tondũ nĩwe wombire indo iria ciothe tũkoragwo nacio. Na nĩ tũronire onawe ũngĩambĩrĩria gakambuni gaku kana ũthondeke kĩndũ fulani, nĩ ũkoragwo na powers cia kuga ũrĩa kĩndũ kĩu gĩkũhũthĩrwo. Ũguo ti raithi kana ti ũndũ mwega andũ kuga atĩ niĩ nĩ niĩ master wa destiny yakwa, gũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩra, ũtakĩũmbire na nĩ kumbwo wombirwo nĩ Ngai. O ta ũrĩa angĩambĩrĩria wĩra waku na ndũngĩenda mũndũ oke gũthaka naguo, rĩu we nawe wĩ ũmbi wa Ngai. Na reke ngwĩre Ngai ena hinya wa gũgwatha na gũtongoria maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũrĩa angĩenda. Na angĩkinya handũ ũtuĩke we ndũngĩathĩka, nĩ tuonaga atĩ nĩ twĩthirimaga mũtino na hagakinya handũ mũndũ ũcio agatuĩka wa kweherio, tondũ no nginya wathwo kũringana na ũrĩa mũgwathi kana mũkũmbi akũmbire nĩgetha ũtũre. Ũguo nĩ tũronire atĩ nĩkĩo tũmwĩtaga mwathani. Tũtimwĩtaga mwathani atĩ nĩgetha tũmũhe gĩtĩo mũno, nĩwe kĩhumo gitũ, nĩwe watũmbire, nena hinya wa gũtwatha, ena hinya na ũhoti wa gũtwatha na gũtwĩra maũndũ. Ngai angĩrotũteithia, na nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtungatĩra Ngai twĩna gĩkeno na tũmwathĩkagĩre tondũ nĩwe mũtũmbi witũ. Ũmũthĩ rĩrĩa tuone atĩrĩrĩ, Ngai to kũmba ombire. Ngai omba nĩ acokire akĩheana wathani wake, ndakĩheanire wothe. O ta ũrĩa tũronire mũthenya wa ira atĩ ũngĩambĩrĩria kambuni nĩ wandĩkaga andũ, na wamandĩka ũkona ũyũ anga nĩ arahota wega gũkĩra ũrĩa, ũkamũhe kawatho, ũkamarwo nĩwona we nĩwe ũrĩroraga aya angĩ, tũgĩtaga na gĩthũngũ delegation, nĩguo tũmĩtaga. Rĩu nawe rĩ ũgatuĩka wa kũrora ũcio ũrarora acio angĩ. Rĩu nake Ngai rĩrĩa arĩkirie ũmbi wake rĩ wa kũmba thĩ na igũrũ, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, agĩkinya akĩgĩa na idea akiuga haiya, reke tumbe mũndũ na mũhianĩre witũ, na tũramũmba nĩ tondũ wa kĩ? Nĩgetha rĩu nake rĩ tũmũhe hinya kana tũmũhe ũhoro wa gwathana igũrũ rĩgiĩ indo icio ingĩ ciothe tuomba. Ũguo Ngai nĩ adelegĩtire authority yake kũrĩ mũndũ. Ũguo Ngai to mwathani no nĩ atuĩte mũndũ mwathani thĩinĩ wa area fulani thĩinĩ wa ũmbi wake. Amen. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ to kũmbwo ombirwo atĩ nĩgetha athagwo, eragwo thiĩ harĩa ũka umagara coka, aca. Ngai nĩ akũmbire agĩcoka agĩkũhe wathani nĩgetha nawe wathanage. Na maandĩko matwĩraga atĩ no kũrĩa kĩambĩrĩria 1 mũraini wa 26, ningĩ Ngai agĩathana akiuga atĩrĩ, tũmbei andũ na mũhianĩre witũ mahanaine na ithuĩ, nao mathage mathage thamaki cia iria na nyoni cia rĩera-inĩ na mahiũ mothe ma thĩ, na mathage ciũmbe ciothe iria ithiaga thĩ. Ngai nĩ atũmbire nĩgetha twathanage, na gĩthũngũ tugaga to exercise dominion, kana twathane indo ciothe ombire gũkũ thĩ. Na nĩkĩo mũndũ nĩ akoragwo na power na nĩ akoragwo na authority. Rĩrĩa ũrathĩnja ngũkũ karĩa gũtuĩka atĩ we nĩ ũra abuse animal rights, Ngai nĩ akũhete hinya na agakũhe wathani. No angĩkorwo ũracithĩnja ũguo cioragio cieherio hena kĩũnũhu, tondũ Ngai nĩ ara expect ũtungate na ũhoro wa kũmwĩtigĩra. Ngai nĩ akoragwo akũhete hinya na wathani. Na reke ngwĩre, onokorwo nĩ tũĩ nyamũ irĩaga andũ, Ngai nĩ akoragwo ekĩrĩte guoya wa mũndũ thĩinĩ wa nyamũ. Na nĩkĩo ũrona ti nyamũ nyingĩ tũiguaga atĩ nĩ irarĩa andũ. Na angĩkinya handũ Ngai agũteithie exercise power yaku na authority, nĩkĩo ũiguaga Ngai nĩ agũteithagia. Rĩrĩa andũ marwara na makagĩa na maũndũ fulani, Ngai nĩ agĩtũhete ũũgĩ wa gũgĩthiĩ thibitarĩ na magagĩthiĩ makarigitwo na makahona. No maita
maita maingĩ rĩrĩa tũrahoera andũ tugaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ rĩu rĩ na nĩ tũkarora rũciũ nĩ kĩrĩu nakĩo gũthiĩte hagakinya handũ tũkona tũtirahota ku exercise authority itũ ũrĩa Ngai angĩendire, nĩ tondũ nĩ harĩ ũndũ twekire. No rĩu ũmũthĩ Ngai nĩ atũhete tigiti, nĩ tũhoyaga na tũkaiga gũtigũthiĩ ũguo, tondũ Ngai nĩ akũhete hinya na wathani. No ngĩrũgama mbere ya Ngai na wĩre Mwathani, nĩwe waheire hinya ũyũ na wathani, na nĩ ndaiga gũtigũthiĩ ũguo. Ngai nĩ respectagwo, tondũ Ngai nĩ respectete kiugo gĩake. Nĩwe waigire atĩ nĩ akũhe hinya na akũhe wathani. Ũguo nawe nĩ ũtuĩkĩte mwathani, tondũ Ngai nĩ agũtuĩte mwathani. Ngai nĩwe mwathani wa athani, ndũkariganĩrwo nĩguo tũmwĩtaga. Rĩu nao athani aya angĩ nĩ arĩkũ? Andũ amwe ahetĩte athani nĩwe, tondũ nĩ akũhete wathani wa kũ-govern environment yaku, agakũhe wathani thĩinĩ wa kambuni yaku, agakũhe wathani thĩinĩ wa family yaku, agakũhe wathani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, maũndũ marĩa wĩkaga. Ũguo to gwathwo wathagwo, nĩ ũtuĩkĩte mwathani. Ũguo nĩguo tũrora, na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩonaga atĩ rĩu nake Jesũ rĩ, wathani wake ũkagĩra ha, okĩte agatuĩka mwathani atĩa? Kĩhumo kĩa mawathani mothe nĩ Ngai, na nĩguo tũronire mũthenya wa ira, tondũ nĩwe wombire kĩndũ kĩrĩa gĩothe tuonaga ona kĩrĩa tũtonaga, ona iria tũimaginaga. Reke ngwĩre okorwo ciĩkuo nĩwe waciũmbire, na rĩu we naye agakũhe authority. Nĩkĩo nĩ ũhotaga ku exercise authority igũrũ rĩgiĩ bacteria, ũgetha kĩndũ kĩngĩmĩhonia, igũrũ rĩgiĩ virus, ũgetha kĩndũ kĩngĩmĩeheria. Nĩ tondũ wa kĩ? Ũkĩhetwo hinya na ũkaheo wathani. Ũguo kĩrĩa tũkoragwo twĩnakĩo tũhana ta andũ nĩ kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ delegated lordship. Ithuĩ tũkoragwo twathanĩte, tondũ kĩhumo kĩa wathani witũ kiumaga kũrĩ Ngai. Nĩ ha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ situation ĩrĩkũ ũrĩ na Ngai no wende exercise wathani ũrĩa akũhete? We no gũikara ũikaraga hau ũtũraga ta victim, ndwĩyaragĩrĩria, ona ndwĩkaga atĩ sawa no ũrĩa Ngai ekwenda. Ngai agĩkũhete hinya na agakũhe wathani. Ihoya rĩrĩa ingĩkũhoya nĩ ũgĩe na courage ya exercise authority, ũgakinya handũ ũkaiga hau nĩ ndekĩra mũhaka, gũtigũthiĩ ũguo, ndigũtũra njathagwo, ndigũtũra njathagwo nĩ mahinya ma ndaimono. Ngai nĩ akũhete authority, ndigũtũra njathagwo nĩ appetite cia mũtũrĩre, ndigũtũra njathagwo. Na reke ngwĩre maita maingĩ rĩrĩa wacora raini, nake Ngai nĩ okaga akaiga nĩ akĩrĩ niĩ ndakũmbire na ngĩkũhe authority, nĩ ndekĩra kĩrore, gũtigũthiĩ ũguo. Maũndũ nĩ mega, Ngai angĩrwo tũteithia. Nĩ tũgathiĩ na mbere na topic ĩno mũthenya wa rũciũ, tũkĩona wathani wa Jesũ Kristũ, na nĩ kwambĩrĩria tũrambĩrĩria tũrona wathani wa Ngai. Mũthenya wa ira tũrona wathani wa mũndũ, na nĩ tũgũthiĩ na mbere o ũguo, Ngai agĩtwaragĩria na agĩtũrathimaga. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ, Ngai ũtũmbĩte na tũgũtũmba ũtũmbĩte, no nĩ ũtũhete wathani igũrũ rĩgiĩ indo iria ingĩ ciothe wombire. Na nĩ tũrakena tondũ we nĩwe mwathani wa athani, ithuĩ na ithuĩ nĩ ũtutĩte athani thĩinĩ wa area cia mũtũrĩre iria ũtũhete. Nĩ ũtutĩte athani a family citũ, ũgatũtua athani a mawĩra maitũ, athani a maũndũ marĩa tũhang'agĩra o mũthenya o mũthenya. Na to ũguo nĩ ũtũhete hinya na ũhoti igũrũ rĩgiĩ mahinya mothe ma ndaimono, ũgatũtua athani a mahinya mothe ma kwa ngoma, atĩ no twathe mĩrimũ, no twathe thĩna, no twathe ruo na maũndũ marĩa mangĩ manyariraga andũ, na tũtuĩke a kũiguo, tondũ Ngai nĩ atũtuĩte athani. Nĩkĩo nĩ tũragũtĩa na tũgagũcokeria ngatho nĩ gũtũruta ona gũtwarĩria. Tũgĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ, mwathani korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, tũtongorie na ũtuĩke wa gũtuĩka wega, tũhingũrĩre mĩrango ya ũhotani, tũthiĩ na mbere kuona tha ciaku, no ũtugi waku irĩ hamwe na ithuĩ. Rathima mawĩra maitũ na biacara citũ, namo maũndũ marĩa twĩkaga matuĩke ma kũgacĩra, family citũ ingĩrotuĩka cia kũrathimwo nĩ we, naguo wega waku no ũtugi waku ũtũũre thĩinĩ wa nyũmba cia andũ arĩa makwenda na arĩa magũtĩaga. Thĩinĩ wa Kristũ Jesũ nĩ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Gladys nĩ ndakena nĩ gũkuona. It has been a while. Karibu sana Patrick Iburu, my brother. Ngai akũrathime nĩ ũtuĩkĩte mũrata wa o mũthenya. Kathe Kid blessed, we wĩ kĩrathimo kĩnene. Na ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe naniĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Jesũ nĩ mwathani, no to ũguo nĩ atũtuĩte athani. Ũguo nĩguo tũgũthomaga mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgathiĩ na mbere na topic ĩno mũthenya wa rũciũ. Ngai wa matu-inĩ amũrathime na mwĩke wega, mũtindie thayũ. Asanteni sana nĩ kwĩrorera. Thengiũ mũno.